Bunge ya Murang'a nĩrĩkĩtie gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ wa Kandara megiĩ mũgũnda wa eka 10,000 iria ciendekithĩtie kwaga kwerũhio nĩguo ĩramatwo nĩ thirikari ya Murang'a. Kũgerera kamĩtĩ ya ũramati wa thĩka bunge-inĩ ĩyo, amemba acio nĩ makuruhanĩtie mũingĩ ũcio wa Kandara tondũ nĩguo hutĩtio na njĩra nene kũnyamario, kũherithio, kũnyitwo kĩa hinya na arĩa aingĩ kũragwo nĩ arangĩri a mũgũnda wa Del Monte rĩrĩa mathiĩ kuna ngũ, kũiya mananathi na gũtua mahuti ma ng'ombe. Nĩndirikana mũcemanio wa mbere tũcemania kũrĩa Mũrũka, harĩa andũ mũno aingĩ mũno meyumĩrĩrie ona matiahotaga kwaria. Amemba a kamĩtĩ ya ũramati wa mĩgũnda bunge-inĩ ĩyo moigĩte marĩkia kuoya mawoni macio nĩ magũtamanio bunge-inĩ nĩguo marĩrĩrio. Gũkũ chairman wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Duncan Mwangi wa Njũgũna akiuga bunge ya Murang'a ihĩtĩte kwaga kwerũhia kandarathi mũigana wa eka 10,000 iria mekwĩyoera. Na tũtirauga atĩ matũnengere eka 10,000 nĩgetha tũmariniwĩre. Turauga tũtikũriniu eka 10,000 icokerere thirikari ya Murang'a. Patroni wa gĩkundi gĩa Kandara Residents Association ũrĩa wambĩrĩirie mũbango wa gũtindĩkĩrĩria maheo mũgũnda ũcio nĩwe Njũgũna wa Ruthu ũrĩa ũĩkaine nĩ aikari acio ta MP Kamau, nĩacakaĩte mĩtangĩko ĩyo yanatũngio aikari a Kandara makiuga nĩmetĩkĩrĩtie maheo mũgũnda wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.